na inyogu erorete na ndeka 15 kana na quota niguo tukiugaga fanya ni thagumire mohoro twikire karia kiriria thaa ithe tukinyagia thaa inya twina KT kana kama uthumbi kana itaga kafathayo kuma kuria mwena wa Muguga ni muthathauri wa security ni mutongoria wa muingi noho ni muteti na maundu make marungaga njira ndako marunga maigirire na kabiru-ini na akiugaga atiri bata gukorwo uri mwena uria hihi urona taguo uronekana ta uri popular kaba gukorwo uri mwena uria aingi a muingi marenda no ti uria hihi aingi a ateti magikorwo makienda report takwe tutigana ciĩ Sonko ni arageri bacira kau aragerire na ciakere ironekana ta ciĩthiru na nginya Standard ni urite kabica kau gake Senate kimuthike kiuria mucumari wa muthia wa kaburi gake pengine ciĩgiĩ Standard Nation ni rauga Raila time for to fire IEBC ira fire niki kana iratigithio ira niki Raila ni muthuri murakaru arakarite ni gukorwo kamiti no rungu rwa Fletcher Bukati ni iregete gukorwo ikiambire mutaratara wa uthurimi wa thairi cia wiki waku ikiuga no negeru kimachikaga ciringi milioni 245 uguo hau nitha makorwo magithurima irore milioni 4.5 na iria irakorirwe kinengerwo ni secretariat ya BBI nitha makorwo magithurima kana ni ikinyithĩtie ikiro cia gwĩtĩkĩria utabania wa kura ya maoni no akiri menye no ri kure mwena wa Githii ndaramenyaga IEBC ni irahetwo ciringi milioni 95 ni treasury kugera ukuru ya tani na Fletcher Bukati agaciyukia hihi ino ni dual die hari wa Fletcher Bukati na agethaka na gacira gaka riu hindi kuinuka uria riu gwe property gariria magera ngarana he maundu makoni Raila Amolo Odinga maritu ndiwe kana ni uri wona muiritu ndari arahika no kuhota kugena kihiko no na atahikite ni anjirie wathana kuri arahika ni anjirie kuhura assistance yake ni road to be ni anjirie kuga nyumba ino ni ikario na itekete kina ni githegio cenjia TV na ikoguo no ucio ni ugwatira ninyo nayo munene muno kwira Raila Amolo Odinga angikoniekaga na neathanaga na negeragia kuhinyiriria andu arengi atari giti-ini God forbid yangikarira giti kuga IEBC ifutwo ri na tiria mbere o ithurano Raila niwe wanjagia ng'ania ni afutwo ugima wake ki utongoria ri uri ha turutare withe wa ciana ri to mwaka mwana hitio koiga ucio ndikumurihira cukuru ucio ndigwikana ucio ndigwikona koguo Raila ninyo na gatari ebirona ni tari ngari njohe ati nera guruka kuu ati riria ingirekererio na andu a Kenya makandira na ritho rimwe ringi mahingite uguo niguo nyonaga Raila Amolo Odinga na towe thina wake ni ati kinyarumiri yake ndirikanaga 207 riria gwatwikite kura ebere ya Kibaki ndonire kinya kuria gwitu itura ritagwo Nderi na kuuguo kinyandu arurire rwake ni mathiaga kundu kwina thukuma magithuguma makaiga wacha serikali ikojoe ati tondu tu ebere ya Kibaki kiagaruka na tibara gwakigire acio no andu aria tureciria ati no tunengere utongoria wa bururi uyu iyo ni rules canon very dangerous no njeri andu acio mareciria ati no tuthure Raila uroko muthura ni amuthure no ndirakorwo tukirira miaka 5 tugakorwo tukirira oro wa IEBC ndege ni kufutwo tondu wa riri mwana ni nyona Raila ndamenya uria kurathi na mbere nigetha BBI etwike ni around ri utuko mwe mbere ri oigaga ndi gucenjio ka full stop ndi gucenjio gakoma no ere asainaga ri yacenjetio maundu makuwe mothe madedekite president ona kio tukuona keri gokona irimu nyo mutiare kuo alivuna akeri gokona riu ni ugaga gutiri undu mucenjie maundu maria uria mari riu araruga maundu kenda kafugutukina ndere maundu mucenjie riu ni kuonia atiriri mundu uyu miaka yake nikinyete yakwa kunyita maundu na riria ukanengera uthamaki mundu taranyita maundu ri ni kuga ti ugakorwo ugiathana ni andu angi
na andu acio to matiri na mandate na matiri na mwitwa ucio ni ugwati munene muno thiini wa bururi. Koguo tumenyere hau muno riu ningitarora ni aroiga IBC nethie ni maregete kuruta mbia citi ciao ona maturite ha marehagwo mishara na gutire ithurano cikoragwo cire kuo ati ni mundu renda gutika president arari uguo. No ningire o ni serious na iko uguo ri no cio reiga atiriri ati mbeca ni irekereirio. Koguo ni kuonania mundu ndamenyaga uria kurathie na mbere na mundu taramenya uria kurathie na mbere nera twitaga andu senayo na mundu senayo kumunengera giti ona gia kanjura ni ugwati munene muno tondu ni amisusagwo muno ni andu aria mari thutha wake. Koguo rwa hakiwa ati ndine yano na ngaria futu na regete kuneana mbia na ni neanirwo he maundu maingi hau maroneka mena ciuria haria IBC rite reke tumurike kamiti no riu haha ni haria iragwo riu no nginyagia gacira no waka hari BBI na maundu ni macore tuga ni macore haria ende menete keri we no guthoma tugutiri undu ungi matikogome gacira gaka tondu makugoma nao mekore ona korwo raiga ni rendekithia mainuke no mayukora ni mainuka mangithaka na mutaratara guo ona tigata guthaka na mutaratara uyu ni ati Raila ndangihota kuruta wira na mundu na tondu riu gutu kwa president kwi hari we most likely na muhaka mathie tondu athire kuga mathie o riria moigire githurano ni kiega no igoti rikigarurania githurano kia Uhuru Kenyatta tugicoka githurano-ini niguo igire andu aya ni mathie ona matigũthurithania Uhuru Kenyatta hindi ya keri agikirwo thutha wa mieri iri matigikorwo mathiete kundu no megũthurithania. Ũngĩririkana ningĩ mũthuri twetaga Kĩvũitũ in fact ni Hassan Isaac Hassan rĩrĩa ningĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Ruto macindire gĩtĩ oigire Isaac Hassan no mũhaka mathie na nĩ wacio magĩgĩthiĩ. Ningĩ mbere ya kuona mũthuri wetagwo Kĩvũitũ oigire no mũhaka athie ningĩ na magĩthiĩ. Chebukati ni mwana ume niageretie kwĩyũmia no rĩu rĩ ũrĩa ingĩkĩyũria nini atirĩrĩ no mwega ya mũthuri ũyũ no mwega kũrĩ timu ĩno ya Raila Amolo Odinga no mwega kũrĩ o timu yathie macindano-inĩ rĩ ribari-inĩ ahutwo no nĩ nginya na gũkũ Western makiũraga ribari Gor nĩaingĩra no mũndũ aroga akagũtha ribari. Rĩu naguo rĩ andũ nĩ twamahotire riu ni matigane na ribari ona ndi weke mari hote ni matigane na ribari nayo timu eno ekehotete ri orune ni ugiukiria akiri ndimichere kuri andu mangiaga andu akumanyitirira tondu manyitirire no uri watu wa kumanyitirira ona no gatuika wa bata andu aria othe taru mahuraga Jubilee ni riu moetwo magatuika ni maraiguo andu aria manyitirire Jubilee ni riu marahurwo niyo. Koguo no haha no nyende Jubilee ecirie itongoretio ni muthuri twendete muno mgathe president ati andu ake baba wa ruriri andu aku andu aria manakunyitirira andu aria manarugama wega oi mathira wiroreire maninwo ni thu iria mwahuraga hamwe maguteithagia kuhura thu riu thu ni maguteithirie ukimihota ni wamirehe haha andu aku president manino wiroreire IBC ku andu parliament senate everywhere governors andu aku manino wiroreire aria marugamire nawe ndirakwiro andu mahota gukanaga gukurekera tukirikira ici ciira Odinga na maundu megi 2022 ri muthenya wa ira kuria mwena wa Kieni delegation kana ujumbe wa kuma kuria Githumo na Bondo urari kuria mwena wa Kieni gicigo bunge gia Kieni unyititwo ugeni ni mubunge wa Kieni niwe kanini kega na muthuri twendete wa rwiro rwa Gikuyu niwe wacira wa Kiago na angi akimeri wa Igoci Muoroto ati ni wa kurehe nduriri iria cionekana igikaniria ciugo nditu miaka yothe maundu megireti rwiro rwa Gikuyu na rwiro rwa
Jaluo kwatuika kwina icera ria former prime minister ria Nyeri mwaka ukite mweri wa January na ni ukorwa gicera county ya Nyeri nikio marokite tere ukorwa makirora ground uria kuhana na marakinyitwo ni kwa mwena wa Kieni kurari ona andu akita uria wari minister Michael Kamau wa mabarabara uria wathinikanire ni ndu wa macira ma ukumania gatagati ga atongoria angi na muoto baragwa ni kurehe nduriri cia muta uria ruri rwa Kalenjin na Gikuyu rwa kururukire hamwe hihi kwina gacira karacoroka na barabara gacoretwo karathaganio washa tigana na maundu megie PPI maundu megie 2022 tondu ujumbe ucio atogũretio ni Mũrũanyina na Raila Odinga na uria ukoragwo kuri East Africa bunge ya East Africa ndire ndakorwo ndegeti mumu no kuri utheri waraga kinya gitumumu ukona he kindu kiona ndio ukona gwe kindu kia hituka ukona he kindu kia katia kia hituka uhoro uyu wa Gikuyu kunyithanio na Jaluo ri ona itumumu ni irona cia siasa ndigagikorwo ningijirwo ati ndaingirira mundu wina wathe fulani gutire mundu utarona ati rengo yothe ni kwendia Raila Amolo Odinga thini wa Central Kenya unity gutire mundu wina bara nayo ona riria Kalenjin manyitanire na Gikuyu gutire mundu wari na bara na uhoro ucio kiria kiratuma uhoro tuwone ti mwega na tukona ni mucoro ni atiriri ithuĩ twĩ bara kuwa na andũ makaingatwo ti Jaluo ciana maingata andũ aitũ nĩ Mũkalenjin bara ĩrĩa yanarwo reke ngwĩre mũndũ wa Nyagũthiĩ Kenya ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin nĩguo andũ manakua bandi cierĩ mũno nĩguo bandi cierĩ mũno mĩgũnda atwarwo na andũ makiri na makiri na makiri makĩoya mabagi magĩcoka kwao ti andũ makiuma Gĩthumo tondu gutiri andu aingi aitu Githumo ni andu makiuma Rift Valley tondu Rift Valley ni kwina bata wa unity ria nene muno ya Gikuyu na Kalenjin gukira unity ya Mugikuyu na Mujaluo Mujaluo agitura gomete ekugwa manatha maki ciake Githumo tondu andu aria aitu me kuu ni wachache sana no gutikuga ndina bata ati kwage unity Kwoguo unity ya Mujaluo na Mugikuyu gitwa kurehwo ri ni kumenyererwo muno ndigathukie ninge rumwe rwa Mukalenjin na Mugikuyu iyo no issue ira nyona iteguthie wega ati ni twaka ngathi ino ya urafiki ya urata ya rumwe no ria wothe mari wita no ninge tugiaka ngathi ino na ndaraca ino ya urata ri Gikuyu-ini na Jaluo-ini ri ni ati ni twamomora area main nere ina bata muno ya Mukalenjin na Mugikuyu koguo kiri kiuga niyo ni macero na mbere kurana ni manare no mundu agithia kamenya atwara hau ni nda yake tondu tari uri nie Mujaluo uria tari gwitu kuri andu Jaluo maikaraga ko ndindire kinya 207 kwarwa andu metagwo ndagitari Karen ni Jaluo andu nio merutire kurara mamugitirite nigetha andu matukoma itura ringi make atia mataki Mujaluo koguo disunity ya Mugikuyu na Mujaluo ikoragwo ihari iguru tigogo turona mimi sina shida na Mujaluo ona Mujaluo ndena thina nani twana ruta wera nao ngari citu nio tuwi mahuraga wega muno ene andu wega muno na kurunga ngari ire yake gutwarire Mujaluo ni moe kurunga na mawira mamoko andu acio ni ega muno mageukorogera ndungike mahura ni arutia wira ega eyokeku ena andu makiri na hinya wa mwiri no riu kuria iguru ri magirekire undu muhuthu Uhuru Kenyatta family yaku Raila Odinga family yaku mutithie muri mburi na kumutigana na ithuĩ na mungiko mutane na bara ithuĩ tutiri na bara in fact bara ĩrĩa nditũ nĩ ya Mũkalenjin nao na Mũgĩkũyũ koguo no njĩre acio akanini kega no nyende kwĩra athuri acio marehumba nguo cia Gĩkũyũ magĩthiana kũ marathiĩ nĩ mathiĩ nĩ meke ũrĩa mareka no nĩ tũrorete tũkona na Gĩkũyũ acio itũ rĩ nĩ nda cio ira matongoria tondu ta rĩu githite ithurano ingi cirarĩ ho turonire makihura makiria SK Macharia na makiuraga ni ũguo atĩ mamũroga atĩ nĩ matikũmũroga nĩ gwĩka atĩa nĩ mamũruma nĩ ũndũ wa kũnyitana na Raila Odinga rĩu Ũgĩkũyũ na tũtarĩ akũrũ mũno tũkorania atĩrĩ kana ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ nyũngũ icio moragire magĩrĩirwo kwamba gũcokanĩrĩria ĩ tondũ nĩ kuonania SK yoigaga arĩ mbere yao
Ndio na kabere kumakira. Sio kene kana kabere kumakira. Ni atio marageria gwika. Riu ningiri ao burundi guthikwe kai mane magirio matithie Nyeri matitore ku mathiuke ukene mekata Green Hills. Matirare ku reciria ria president yugaga ni kurehe a Kenya hamwe na ni kurehe guthina bena agenda ria 2013 ya urimo gatagati ka Kenya. No mĩario na ĩrĩa ĩkoragwo kĩrĩonia mo adeti ukora nĩ mĩario ĩkoragwo ĩna gacĩra kangi ndingĩkũhe mĩario ĩraririo nĩ Senator Ephraim Maina hĩndĩ kĩama gĩa KANU kũgerera Gideon Moi kĩracerete thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Senator Ephraim Maina araugire mũgĩkũyũ kwamba kũrĩha thirĩ wa tene no ti thirĩ wa ica ikuhĩ. Hihi mĩario ta ĩyo nĩ ĩngĩkorwo ĩkĩrehe meciria harĩ amwe a Kenya na Agĩkũyũ atĩ kwĩna njama ĩngĩ mbere ya BBI. Rĩu rĩ ni wega mahinda mũndũ ahĩtũkwo nĩ mahinda gwĩtĩkĩra nĩ ahĩtũkwo nĩmo. Ephraim Maina ona ndangĩhota kwaria gĩthũngũ kĩrĩa kĩaragio kũrĩa Senate. Gũcoka gwĩciria atĩ nĩwe ũkwĩra ũguo twĩna anake na airĩtu na athuri gatagatĩ-inĩ athomu na maramenya atĩ nĩwe ũgũtũhe mwerekeo rĩ. Amepitwa na wakati. Ta nĩambe atwĩrĩrekera andũ a Nyeri. Ta rĩu andũ a Nyeri rĩmwe nĩ mageragia. Matingĩona mũndũ nĩ kũmaconorithagia. Ta nĩ arĩ aria kũrĩa. Ona ta rĩu akĩvote yes. I vote yes. Nĩ mũndũ nĩategerea atĩ nĩmatĩra atĩ thirĩ ũrĩa ũkũrĩhwo rĩ. You know, o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. Nĩ ũkuona ta rĩu ũguo ũnjĩtĩte gũkũ my friend. Ndũgũtũra ũnjĩtĩte. Kũrĩa ngĩru ũrĩa njĩgwĩta. Tondũ na nĩ kwĩrĩrĩra kinya hĩtũkwo nĩ mahinda. Niĩ no ngwĩre Ephraim Maina rĩu agĩgũkorwo mena Raila magĩikara mũciĩ magĩtara tũcũcũ na tũguka na magĩthaka na tuo kũu. Ihinda rĩao rĩa national politics nĩ rĩthiru. One, kĩhakiri na kĩmĩaka. Tondũ rĩu nĩ ũkuona mũndũ to cukuru icio nĩangĩingĩra mbunge angĩikara ithaa rĩmwe ategũcogacogothwo ũguo ĩ nĩacũnga. Ndũgũkĩra maũndũ macio rĩu maũndũ mamwe Ephraim Maina ndigwĩciria ona akĩaria ararĩria handũ-inĩ handũ a Nyeri. O nĩ gwĩciria tiga ũguo aroiga atĩrĩ akĩgeria kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Ona Nyeri itarakĩona ta angĩthurwo. Nĩgetha tũikĩrie mheshimiwa Kamau Thũmbĩ rĩ as a leader rĩ wari gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mũingĩ ũrenda atĩa ũmenyaga atĩa wĩ in touch na ũrĩa mũingĩ ũrenda thĩinĩ wa macinani nĩ gũthiĩ kũrĩa ũgathikĩrĩria na ũkaigua ũkaga gwĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrwo nĩ atongoria arĩa me igũrũ kana nĩ gwĩka ũrĩa atongoria arĩa me igũrũ marakwĩra ũgatiga aya wananchi magũcagũrire. Nĩ njigua harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa akiuga na andũ tarĩ Gathĩ Gachagua makiuga niĩ ndĩrauga ũrĩa ndĩrerwo njuge nĩ mũingĩ ũrĩa ũthurĩte. No rĩu ũtiganĩrio ũrĩa mũingĩ ũrakwĩra ũthikĩrĩrie ũrĩa na igũrũ kana ũgũthikĩrĩria ũrĩa na igũrũ ũtiganĩrie marĩa mũingĩ ũrauga tũgĩkĩra. Wega nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ na mũingĩ mũndũ amenyaga atĩa ũrĩa ũroiga. Ingĩra matatũ-inĩ, thiĩ thoko-inĩ, thiĩ kanitha-inĩ, thiĩ kũrĩa kwĩ mũingĩ ti harĩa haseti atĩ na nĩ platform ya siasa. Tondũ ĩrĩa platform ya siasa hasetwo rĩ kinya mũndũ akeria na arenda kũmenya nĩ deputy president wĩho ngugona, nĩ president wĩho ngugona, nĩ Raila Odinga wĩho ngugona. No kwĩ harĩa andũ makoragwo marĩ atĩ ti ũhoro mũharĩrie ti mũcemanio wa siasa nĩ thoko waikara oro kũu na ndũraheo gĩtĩ harĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ amenyaga ũrĩa mũingĩ ũroiga na mũingĩ wa Kenya gwa kahinda gaka akorwo gũthiĩ gũcenjia nĩ atĩ ũhoro wa handshake nĩ atĩ ũhoro wa BBI nĩ atĩ ũhoro wa gũthiĩ bondo atĩ arĩa mareka ũguo mareka maroika Ephraim ũrĩa maroiga nĩo maroiga na meciria mao na iroto ciao no ti Mũgĩkũyũ matirari ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Na ekiugo wa gwetha kĩnene mũno woiga atĩrĩrĩ Uhuru Kenyatta nĩaranĩrie nĩagatiga anyitithania kĩ bũrũri na nĩageretie. No Uhuru Kenyatta ena thĩna ũmwe nĩ tondũ ndĩronire andũ makorogete handũ kabica gagĩkarogete thĩinĩ wa social media ũrĩa kagoto gakorogagwo wega gakarũgamio wega mũno hagacoka hau gakĩndũ gĩkagera kũu gĩgĩtambatambaga anga nĩ mũrebi gũkatambatamĩte mokoiga atikaniaru. Uhuru Kenyatta ageragia athondekaga Uhuru Kenyatta athondekaga thiĩte na mbere ũguo no magũrũ make maũndũ makinyĩte kĩrĩa arathondeka na nĩ mũthurithia ndete mũno nĩ mũcaragĩra arathondeka kaigaraini no ndĩramenya magũrũ make maroka magĩkaga atĩa magĩthũkagia. One, rĩrĩa athondekire na Kalenjin rĩu arathũkia gĩthiĩ kwĩ Njaruo na gũthiĩ matarĩ hamwe na mũnini wake tondũ tarĩ korwo endĩ kũnyitana manyitanire maria ũrĩa maragia merane rĩu nĩtũthire kwĩ mũndũ ũrĩa mathiĩ me kĩndũ kĩmwe ũhoro ũcio ũngĩrĩ very successful. Two, Uhuru Kenyatta agĩcaria unity aracaria unity handũ rĩrĩ no gwake tũtirĩ united
tondu rire ungithengia Kindiki wikire Kamara ujuke ujira tukuiguithania ndiwa nathukia mumiru uria tunaga tunyitite agagiria guthondeka already kuria guthondeke tondu karenjini othe methiinie ni undu wa William Ruto riu ukona andu itu matua kumwira rore agathengia kinjuri agathie agathengia andu othe ukana ni athengia andu ari riu arathondeka no arathondeka maguru make maguka magithukia kire giothe athondeka ni arenda mutari ni arenda ikaranie thi na athuri na agicaria athuri ati ucaria athuri yao aceri ati marathie ukwenda kuria tikumarendo kuria na kunyua na makaheo bia ni acarie mundu tarenda kindu mwaki wa Equity andu tacio mamutare mamwire mate ukimwitigira muno na hota guthondeka maundu miaka ino iri tigarite no unity yake no iyo ni unity ya meciria make mostly alivika ndio tuikirie na gugutigana ciuria igire nicio tukuthike nacio tabarira ya muthenya wa umuthi kiuria kia mbere kiria gwenda wicuranie tugicokerie ni kigie Moi factor Gideon Moi ni onekanite ni okirite ti Gideon Moi uria turoi mbere ya BBI itanauma tuna Gideon Moi mweru areka atia githiti the Daily Nation ni ukona irauga ati ni ukirite na njira nene aronekana ta baruthi wa BBI na akoretwo agithii thiini wa icigo itiganite arathie agikaga gwa kiarahwaga kiama gia KANU akirehaga vigogo wa siasa aria mari tene Ferdinand Ndung'u Waititu ni macokete Sakaja arari uko Nairobi turamonire vigogo wa siasa Beatrice Elasia uyu arari speaker maronekana Gideon Moi mweru hihi ni Moi factor iracoka thiini wa siasa citu muno turete 2022 twako turarora William Ruto tukiganwe kigogo kule Rift Valley no kwina Gideon Moi twako turarora Raila Odinga thiini wa national politics ya president 2022 no Gideon Moi ekwo kana hihi ni kurerwa rarerwo gi siasa ni undu wa succession politics hiyo ka 2022 tutigane na icio Musabweni irari kuo Harrison irarehire thiini waya mau marauga niyo magi capture bururi na matige muingi thiini ikerekarire roka turekerie na ciuria icio igire ona eno nyende kuigwo ni waku ciegie Moi factor na succession ya 2022 ina ironekana ta iyo na kile kiki Musabweni no Musabweni tolona ya Faisal Badel kana tolona Musabweni iki itari kinyagia na Omar Bogo uyu ODM ina tuli na Raila Odinga na tuli ni marahotire Musabweni na marahotire na ati uyu Faisal Badel arari mumeba ODM mbere athiete independent hiyo ODM ni rahotire na ikorode ina hotari hena communication hiyo na sultani wa Mombasa Hassan Joho na ni muno ni gatheti muthenya wa muthiri arorete nake guthinikana maundu megie siasa thiini wa itirogi ya gicua-ini ikereka riri igiriro kandu gathi hara kuno wa Equity TV tafare ni ithagumia ria mohoro.